Ni wa Mohoro. We have arrested an invigilator at the center in Migori. Afitho mwe wa kurugamirira kigeranio gia KCSE guikio ngono ni kuhingura kigeranio mbere ya mathaa maria magiriire. Kinaya tatu kuragwo ni maafitha borithi mwena wa Witeithie thutha wa kumwo thutha kuma itura-ini ria Dandora guku Nairobi. It's a point of concern kuona drone ikiwa imeingia nyumbani kwako, na kwa hivyo I raise concern kwa police officers. Raia mwe wa Ngeretha guthuthurio thutha wake kumbukia kamera muthemba wa drone muciini kwa munini wa mutongoria wa bururi. Tukerutira nginya turi atumia turaraga nginya githaka rimwe. Ene marori magukua muthanga kururungana ceceni-ini ya uthimi wa uritu wa ngari ya toro barabara-ini nene ya Thika Road. Nekere ga kiumia tariki ni 30 mweri-ini wa Kihu ngakunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciiko etagwo Nyambura wa Mushana. Tukiambiriria na riboti to ya mbere, afitho mwe wa kurugamirira kigeranio gia KCSE thukuru-ini umwe kaunti-ini ya Migori nikitio ngono agikuirwo kuhingura kigeranio ihinda ritari kinyu. Akiaria thukuru-ini wa Iritu wa St George's guku kaunti-ini ya Nairobi, Minister wa Githomo George Magoha augite kuri na thukuru iramurikwo ni migendere yao ya kwenda kuiya kigeranio giki toria Ngina wa Wandurwa aratariria. Origi umuthi Minister wa Githomo George Magoha ekurokete kunyefara mihango ya kigeranio gia KCSE kaunti-ini ya Machakos aumagaritio ni maafitha agi thirikari-ini. Hindi ya icera riake kaunti-ini no kiumia kihituku, Magoha nionanirie kwaga kuiganira na uria kigeranio giki kirarangirwo, umuthi akihithuria kuri thukuru ikoretwo ikigeria gukungia wara kigeranio-ini giki kuria gutari na ugitiri wa kuigana. We are not crazy to insist on this. As I speak to you, there are centers in the northern part of this country where the second paper sometimes is tampered with. Maya mokite oriri afitha umwe murugamiriri wa kigeranio thukuru-ini umwe kaunti-ini ya Migori aikitio ngono thutha wa kunyitikana agitumura kigeranio mbere ya ihinda riria riagiriire. We have arrested an invigilator at a center in Migori County who was sharing some of the materials that are exposed before the scheduled time. The invigilator is now in the custody of the Kenyan police officers and will be arraigned in court to face criminal charges. Magoha augite thirikari iri maitho kwa ihinda riri thukuru itanyihire ithano ikimurikwo gukirikana kuri na mubango wa wici wa igeranio. We are monitoring 3 schools very closely in Nyamira, and we are monitoring 3 schools very, very closely in Banisa, and that nobody should ever imagine that in this day you are going to do what you used to do 20 years ago. Arugamiriri a ceceni cia igeranio ni moritio kunyitanira na kuhura riboti kungigia na mundu o wothe urekuirwo gukungia wara hindi ya igeranio ici. The toll-free numbers are 080 724 900 and 080 721 410. Ona arutwo ni mahetwo mukana wa gukanjirwo igeranio gukirikana kuri nao maraingira irathi-ini na thimu cia moko. So the ones who want their exams to be cancelled can go ahead and deal that way. But what we are going to do is to ensure that no child is disadvantaged. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa. Tugetigana na icio ekwirwo atatu a wici ni moragirwo ni maafitha borithi itura-ini ria Witeithie kaunti-ini ya Kiambu thutha wa gukorwo magiethanwo nao kwa ihinda iraya kuona ni magagaitie muingi kuigana.
Kwambire kwihanda ndugamano na ndathukanirio ya rithathi ekwirwo acio makigeria kwihonokia moko-ini ma borithi undu uria utanahanika amu othe atatu ni matoririo. Wambui wa Njuguna na ndeto ino. Mihang'o ya oro muthenya itura-ini ria Witeithie kaunti-ini ya Kiambu ni thararire kwa ihinda thutha wa ndugamano gatagati ka maabitha a borithi na ekwirwo atatu a uici aria makoretwo makiagagia muingi matura-ini ma Thika undu umwe na Nairobi. Kuringana na kamanda wa borithi kaunti-ini ya Kiambu Alinuno, makoretwo makirithania na miitu iyo kwa ihinda iraya na makoretwo makirumanirira nao utuku na muthenya kuhitukira thimu iria makoretwo makihuthira gutabania wikinae. We have been tracking them. They have been on our radar. We have been monitoring all their communications, and that's how we intercepted. All of them are from Dondora. One is from Witeithie. And they came to Ukireherwo with an intent to commit a robbery in a local M-Pesa. Fikifiki iria makoretwo makihuthira onayo ni nyitikanite. Nuno akiuga muthenya wa ira miitu iyo ni rarathire muiritu umwe mwena wa Pangani kaunti-ini ya Nairobi na no kuri kundu kungi marabangite kuhithukira no mubango urathata thutha wa kwaga uria marahithukagira. We have discovered a Seska pistol which is here with 3 rounds of ammunition. These are 3 rounds. When our officers intercepted this gang, all of them were in the motorcycle. They were challenged and they fired at the police. This gang fired 7 rounds at the police. There is no injury on our part, but our officers managed to subdue them, and they are fatally injured. Hindi ya ndugamano eno miitu iyo itatu ndinerisha ururu wa rithathi na gutire uhonokire. Alinuno akiuga gutire muici ukuheo kanya ga kwagagia muingi wa itura riri. I will not allow terrorists to come all the way from Nairobi to come and terrorize my people in Kiambu. There is no way. Therefore, I've always put them on notice, and still I am putting them on notice that the earlier they surrender to the police, the better. Acakaite mbeu njithi gwikuruhania na maundu ma wikinae guku akimaririkania uru urihagwo na uru na ningi agatara mbeu njithi gwetha undu wa gwika akiuga waganu ndurihaga na no gikuo ucungagiriria. If they happen to be on the other side of the law, definitely the hand of the government will catch up with you. And it may result to a fatality like this. Ougite kuri na ekinae angi marethana nao na ica ikuhi ni megukorwo magicabithio imenyithia-ini maga kugarurira migendere yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ wa kĩhumo gĩa bũrũri wa Ngeretha atinda akĩhũngwo mahũri-inĩ ma abitha a borithi thutha wa macini ya kũhũra mbica mũthemba wa drone ĩrĩa ĩrakuruhanio nake kuonekana ĩkĩerera rĩera-inĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mwena wa Karen mũthenya wa ira. Na twaria mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri aratũtarĩria gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire ira mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na gũcũngĩrĩria Mama Rachel Ruto gwĩta maabitha a borithi arĩa marahanyũkire mwena ũcio na kwambĩrĩria gwĩka ũthuthuria wa itanya rĩa macini ĩyo. Mathaa-inĩ ma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira nĩguo macini ya kũhũra mbica mũthemba wa drone ĩronekanire ĩkĩerera rĩera-inĩ mũciĩ kwa mũnini wa President William Ruto mwena wa hadi gũkũ Nairobi kwa ihinda rĩa ndagĩka cigana ũna na gũcũngĩrĩria wagagu, na hau nĩho Mama Rachel Ruto arahũrĩire maabitha a borithi thimũ nĩguo mathuthurie macini ĩno nĩ yaũ na kana itanya rĩrarĩ rĩa kũhũra mbica mũciĩ kwa Ruto. Kuringana na kamanda wa borithi gũkũ Nairobi Agustin Thombe ũrĩa waranĩirie na andĩki a mohoro igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno, nĩ atarĩirie atĩ Ruto ndararĩ kũu mũciĩ ũndũ ũyũ ũkĩhanĩka na atĩ macini ĩno ĩraumire mũciĩ mahaka-inĩ na kwa Ruto, na mwene gũkũ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Hades Jeremy na nĩ wa mĩaka 37 nĩ raia kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha na akoretwo agĩikara haha kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru. Our investigators led by our RCIO, Mr. Nyakwaka, took up the investigations. And so now it's about
we wait for investigations. Jeremy ni arathirwo ekinyie ceceni-inĩ ya borithi nĩguo ahũngwo mahori, na kũringana na Thombe, Jeremy augĩte atĩ macini ĩyo ĩrokĩte na arata maramũcereire na atĩ maroyaga mbica cia nyũmba ya Jeremy ĩrĩa erĩga gwaka. Our DCI officers, including of the ATPU and the NIS, going to look at the memory cards inside that device to see whatever it has, whether it has information that can also help in further investigations. Mĩciĩ yothe ya Ruto ĩkoragwo ĩrĩ na maabitha a borithi arĩa mamirangagĩra ũtukũ na mũthenya, na Ruto nĩ akoragwo na mũciĩ wake kĩũmbe mwena wa Karen thengia wa ũrĩa ahetwo nĩ thirikari, ũrĩa noguo ũkoragwo ũrĩ wabici yake. So no cause to worry. We have now the owner of the drone giving out statements to our officers right now. Gũkũ bũrũri-inĩ rũhonge rwa ũramati wa ũkui wa ndege KCAA nĩruo rwandĩkithagia ene drone na mabatie gũkorwo na marũa mbere ya gũcigũra kuma nja wa bũrũri. Watho wa ũramati wa rũhonge rũrũ nĩ ũtarĩirie ũrĩa drone cibatie nĩ kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ, na bũrũri-inĩ ũkoragwo ũgayanĩtio icunjĩ cia kũrĩa kũngĩkorwo na ũgwati wa kũhũthĩra macini cia mũthemba ũyũ nĩ ũndũ wa kũnyihia ũgwati wa tharĩkĩra cia itoi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũnjiri. Aya tũgĩcenjia gia tũthi riboti-inĩ ĩngĩ. Rĩrĩ kĩhuhũkanio gĩa gatatũ gĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩthiĩte na mbere na gũthingithia bũrũri makĩria arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kwamũkĩra njanjo ikereka-inĩ rĩa mbere kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ monanĩtie kwaga kũmĩiyũkia. Mũrũgamĩrĩri wa bodi ya thibitarĩ nene wa JM Kariuki, George Wambugu, akĩũria andũ kaunti-inĩ ĩyo kwĩyumĩria nĩguo maheo njanjo ĩno. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ andũ 1,530 monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 19 harĩ igana, na namba ya arwaru nayo ĩkĩrũgamĩra andũ 1,132,646 arĩa othe marwarĩte mũrimũ ũyũ kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Waithira wa Kĩhara. Njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 no ĩthiĩte na mbere na kwamũkĩrwo mĩena ĩtiganĩte, ona gũtuĩka kũrĩ na kũndũ ĩtarĩ ĩraiyũkio ũrĩa kwagĩrĩire. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe wa kaunti iria irerĩkana kwandĩkithia namba nini ya arĩa mareyumĩria kwamũkĩra njanjo ĩno. Mũrũgamĩrĩri wa bodi ya thibitarĩ wa Memorial JM Kariuki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalao, George Wambugu, nĩwe wĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde thutha wake kwamũkĩra njanjo thibitarĩ-inĩ ĩno, gũkũ agĩcakaya ũgwati ũrĩa ũkũrĩire mũingĩ wa kaunti ĩyo maitho wona mathiĩ na mbere na kũmĩtũngia ũregani. Mũrimũ ũyũ kũringana na ũrĩa ũhiana gwĩciria mũrimũ nĩ ũtambire mũno na watambana hinya mũno, nĩ mũkona nginya rĩu thirikari nĩ ĩhotete nginya kũhinga kũndũ na kũndũ gũcerwo. Nĩ athiĩte na mbere na kũria mũingĩ kũhinga matũ na kwaga gũthikĩrĩria mũhuhu ũtarĩ na mũthingi ũrĩa ũratambio wĩgiĩ ũkinyanĩru wayo, akĩhinyĩrĩria njanjo ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrimwo na ĩkahĩtũkio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ yothe. Na nĩ wega andũ mamenye atĩ mũndũ akĩigua symptom dariri ciĩho cia homa ya gĩthemba kana fever, kũigua rugarĩ kana kũhaya mũno, andũ moke na hinya thibitarĩ marigitwo narua, andũ agweterera nginya rĩrĩa mũrimũ ũthire warika makĩria. Maya mokĩte o rĩrĩa andũ angĩ 1,530 monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19, ũgwatania wa mũrimũ ũyũ ũkĩrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 19.1 harĩ igana, namba ya arwaru othe arĩ 132,646. Andũ 129 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ, ithabu rĩarĩa othe mahonete arĩ 92,290, na andũ angĩ 12 nĩ makuĩte. Namba ya arĩa othe makuĩte nĩ mũrimũ ũyũ ĩkĩrũgamĩra andũ 2,147. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithira wa Kĩhara.
Tugukorwo tugiikiria na icio ciĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 na tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthingata mawatho mothe na mĩtaratara nĩguo tũkorwo tũgĩikara na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ningĩ kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema makĩria. Nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu, koguo ndũgathiĩ haraya. Anniversary. Mbona hii mabati kina dad na mom bado inakaa mpya? Na hii nyumba imekuwa hapa for so many years. Na pia umelelewa hapa. Wow, imagine hata nilikuwa sija notice. Rufus, wewe ni fundi wangu wa miaka mingi sana. Haya mabati yatadumu kweli? Huyu kijana nilimwambia anunue mabati ya Dumuzas. Usibahatishe mabati. Hakikisha umeangalia alama za kudhibitisha Dumuzas halisi. Chagua Dumuzas, mabati inayodumu kudumu. Isitoshe, Dumuzas ndio mabati pekee inayokuja na warranty. Sitaki tena kubahatisha. Mabati inayodumu kudumu. Hihi we hau na nĩũrathĩnĩka nĩ maĩ. Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona marĩhage o kahora kahora, mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ plot-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urehage kahora kahora. Nayo tengera Ruiru Town Waterlife Building kurigania na Rally Market. Thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151. Wanagia na kiroto gya kugia muciĩ gũkũ Nairobi ukamaka nĩ kũrigwo kũruti yako ndukamake rĩngĩ tondũ Certified Homes Limited nĩtũkũreheire Sukari Heights harĩa kahawa Sukari dakika 15 tu kuma CBD. Ici nĩ nyũmba kĩrorerwa ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu gũtigĩrĩra we na nyũmba yaku nĩ mwaikara wega. Ukawĩgwatĩre studio, 2 bedroom, 3 bedrooms na 3 bedrooms in a servant quarter kwambĩrĩria shilingi milioni 2.95 peke yake. Deposit na shilingi milioni 1.5, balance ulihe na mieri 24. Tusherere wafishi shitu West Compoint 4th floor, Westlands, uko Nairobi. Na baito ya thimũ nĩ 0729 456 077 www.certifiedhomes.co.ke. Certified Homes, affordable luxury. Itaipata mali na tatua bonanza live. Uko na nafasi ya kwenda nyumbani na shilingi 2,000 hadi shilingi 100,000. Yote ni kwa hisani ya tatua bonanza live. All you need to do is spin the wheel. Tuko na bidhaa za up to 500,000 kutoka Naivas na shopping voucher ya mpaka 50,000. Tuko na vacuum cleaner. Tuko na kitu naitwa popcorn machine. Tuko na fridge. Na tuko na mbuzi senge. Wow! All you need to do is choose a box. Nikuchagulia gani mabwana? Nipe 9. Unakula fridge. Chukua simu yako, nenda pale kwenye M-Pesa. Paybill number kumbuka ni 150. Account andika hiyo 3 lucky number. Alafu amount weka shilingi yako kuanzia 10 hadi shilingi 1,000 na uko na nafasi ya kushinda mara 300. Kumbuka tu hapa tatua 3 ni rahisi kama 1, 2, 3. Over 18th only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been brought to you by the Betting Control and Licensing Board. Tugacokereria oro ringi tuthi na mbere na mutamburuko witu wa mohoro hwaini uyu. Gũtigũkorwo na mĩhang'o na ya njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe bunge-inĩ ya gĩbũrũri na ya Senate ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩtio nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema gwa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Maya mokĩte rĩrĩ mĩhang'o ya BBI bunge-inĩ yonekete ta ĩragagaya oro muthenya na ũguo gũikia hatĩka-inĩ mĩtaratara ya ũtabania wa referendum ĩrĩa ĩtanyĩtwo mweri wa 6 mwaka ũyũ. Toria Nũngari wa Kamau aratũtarĩria.
Bunge-inĩ ya gĩbũrũri mũtongoria wa rĩngĩ Amos Kĩmunya nĩwotamanire ihoya rĩa kwenda karenda ya ciikaro cia bunge cenjio. Again, you have to give your notice, the notice of your motion in an amended form. Ihoya-inĩ rĩake Kĩmunya endekithirie ciikaro cia bunge irũgamio kwambĩrĩria mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ na icokereria tarĩki 4 mweri wa 5 na thutha wa bunge kwarĩrĩria ndeto ĩno maigwithanĩria kwamba kũrũgamia mĩhang'o yothe ĩngĩmahinyĩrĩria kũgomana bunge-inĩ. Suspend its sittings on Tuesday evening, March 30, 2021. B. Suspend its ordinary sittings from Thursday 1st of April 2021 to Thursday 29th of April 2021. And C. Resume its regular sittings on Tuesday 4th of May 2021 at 2:30 p.m. Projection is that the earliest we can flatten the curve is June. So if we come here after 30 days, what is the assurance that the circumstance will be different? Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya ndũmĩrĩri yake kiumia kĩhĩtũku nĩanĩrĩire kũrũgamio gwa ciikaro cia bunge ya Senate, bunge nene o ũndũ ũmwe na cia county, amwe ya bunge makiuga marĩ mahĩtia rĩa athani ta rĩrĩ kwerekerio bunge-inĩ ya gĩbũrũri kuona president ndarĩ na mahinya mothe ma kũrũgamia mĩhang'o ya bunge. We cannot be suspended, we cannot be adjourned or directed to adjourn except as we desire through our own resolutions. Nobody is deluded in the executive that you can interfere with the calendar of parliament to run away from accountability to the Kenyan people. Ona kũrĩ ũguo kamĩtĩ cia bunge no igũthiĩ na mbere na ciikaro ciayo kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu gũkũ bunge makihinyĩrĩria kũgĩa na waragania ũheani-inĩ wa njanjo ya COVID-19. The program for vaccination, Mr. Speaker. We have a responsibility to seek for accountability. Bunge-inĩ ya Senate, Speaker wa bunge no Kenneth Lusaka nĩarũgamirie ciikaro ciothe cia bunge cia njĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Oho icera rĩrĩa rĩtabanagio nĩ senators county-inĩ itiganĩte nĩrĩrũgamirio gũkũ akiuga gũtirĩ mĩcemanio konainie na Senate ĩgũtabanio atambĩte kũmenyithio. Joint committees sittings were suspended because maya mokĩte rĩrĩ kũhithũkĩte atĩ kamĩtĩ ya hamwe ya watho bunge-inĩ cierĩ nĩrĩbatiĩ gũtongoria bunge-inĩ guoka nĩ BBI no ithiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ ndũgamano na kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ na gĩikaro na kĩmwe kĩrathiĩ na mbere ũndũ ũrĩa wahota kũgagaia ũhĩtũkia wa riboti ya BBI gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra referendum. Member for Kikuyu. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Igoti nene gũkũ Nairobi nĩrĩrũgamĩtie wabici ya wandĩkithia kana mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti kweheria marĩtwa ma seneta atandatũ a gũthukio kĩama-inĩ kĩa Jubilee nginya rĩrĩa cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ seneta Isaac Mwaũra ũgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ njũkanĩrĩro gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na ANC ithiĩte na mbere kũrũmĩrĩra itua rĩa ODM gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũhotani wa mũmbunge Peter Nabulindo wa ANC gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Matungu ta ũrĩa Mwaũra wa Gunya aratũtarĩria. Gwaitĩna rĩngĩ maseneta atandatũ a gũthukio kĩama-inĩ kĩa Jubilee no mahikie mahoreire thutha wa igoti nene kũrũgamia kũhamũrithio kwao kuma kĩama-inĩ gĩkĩ harĩ cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ ũmwe wao seneta Isaac Mwaũra akĩenda Jubilee na mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti marũgamio kũmahamũrithia kuma kĩama-inĩ. Harĩ itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Hedwig Ong'undi arũgamĩtie mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anderito kweheria marĩtwa ma maseneta aya kĩama-inĩ kĩa Jubilee nginya cira ũyũ ũrĩkie gũthikĩrĩrio na gũtuithanio. Itua rĩrĩ ona kũrĩ ũguo rĩũkĩte mathaa manini thutha wa mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anderito kwanĩrĩra kweheria rĩtwa rĩa seneta Isaac Mwaũra kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee, ũndũ ũrĩa ũrũmĩrĩire itua rĩa kamĩtĩ ya gũthikĩrĩria ndũgamano cia ciama cia kĩũteti gũteanĩria ihoya rĩa maseneta aya. Maya nĩo rĩrĩ ndũgamano gatagatĩ ka ciama cia ODM na ANC ithiĩte na mbere ciikaro-inĩ cia bunge ũmũthĩ thutha wa bunge ya ANC gũkĩrĩra aruna wa ODM na itua rĩao gũthiĩ igoti-inĩ makĩregana na ũhotani wa mũmbunge wa Matungu Peter Nabulindo gĩthurano-inĩ kĩnini na kĩrĩa gũtabanio mwena ũcio. We are ready for the petition any minute, any time. We shall continue defeating them, that is the ODM. And the petition, as we look at it, is the kicks of a dying horse. Na tuko tayari
kupambana katika koti, na tukirudi kwa kura tuko tayari pia kurudi Matungu na kunyakua kiti ya Matungu, kwa sababu wananchi walisema ni Peter Oscar na Bulindo ndio ambao wanataka kwe mbunge wao. We won the Matungu seat and we want to dare them. Hata wakienda kwa petition na Bulindo, I want to assure you, you are the member of parliament of Matungu kutoka sasa hivi mpaka 2027. Hiyo 2022 tulishamalizana nayo. Tulikuwa tumetunza hao kama wadogo yetu, watoto wadogo yetu, wenzetu wadogo. Tulikuwa tunalea hawa, tulikuwa tunalisha hawa kama watoto. Sasa inaonekana mtoto ameshindwa kujua baba yake ni nani. Sasa tutaonyesha yeye kwa nguvu baba yake ni nani. ANC ningĩ nĩ yũkĩrĩire ODM kumana na kĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra BBI tarĩ riboti ya ũkĩũmbe nginya kũruta mĩkana ya kũmĩtiganĩria. Ũndũ ũrĩa ODM ĩteanĩirie kiuga ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩtiganĩria mũtaratara ũyũ wa BBI kuona mũtongoria wao nĩ ũmwe wa arĩa mamĩambĩrĩirie. Wanalialia kwa sababu deep state wamefunga mfereji kidogo, ndio maana wanalia. Sasa mbona wanakasirika watu wengine wakisapotiwa na deep state? Yes, we were supported by the people of Kenya, including the government. We are part of the government. So sisi tukisapotiwa na serikali inakuwa shida. Hao wakisapotiwa na serikali wanasema sisi ni serikali. Haiwezekani. BBI ni product ya handshake. Na handshake ilikuwa kati ya President Uhuru Kenyatta na Prime Minister Raila Odinga. Si kuona Zukuyo kama Musalia amesindikisa yeye. Zukuyo alitoroka. Sasa asituletee hapa ati ODM amefanya nini? ODM amefanya nini? Jambo la pili, wakati yeye Malala alikuwa anapinga revenue sharing formula, hakujua President Uhuru alikuwa anataka support. Ama Zukuyo alihama Kenya, alikuwa analia hapa ndani ya Senate kama mtoto ambaye amepigwa. There is a seat for everybody on that table. They don't have to try to push out ODM. ODM is a supporter and a proponent of BBI, and we will never move in order to give space for ANC. Parties that have no conviction. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mohoro Wagunya. Thegio muno makiria Mohoro Wagunya ni ũndũ wa riboti yo tukorwo tũgĩikiria, na he mũndũ ũrakiuga atĩ good job to a police officer ni Erto Francis Njuguna ni kũrũmĩrĩra riboti ĩrĩa twakorwo tũgĩkũnengereria ya ekinai a ũici gũkorwo makĩũragwo. Thegio Thũita wa Wangui na mũndũ ũgwĩtwo Job Manji. Ũguo nĩ wega tondũ ekinai matirĩ tha, ni arata akwa moragĩtwo na magatunyo indo ciao. Ng'ang'a wa Wanjiru kuma Gĩthũngũri. Thengio Martin wa Mũthengera Nyahuru. Tũgacokia ngatho thĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu, tũgĩthia na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Tũikĩrie oro rĩngĩ nĩ tũgũcokereria thutha wa kuoya nditi. Twena successful bidder reke tumumenye. Tagwo Benson Kahiga wa Kamau kuma Kigumo handu tagwo Makomboki. Ni namba ĩrĩkũ ya thina ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha ũbidi nduthi ĩno? 800 mabote. Wĩna mbeca icio? Ihaha. Ukirehe. 840 imagine. Ya. Icio icio. Haya riviti ya nduthi yaku nĩ weyo. Haya funguo cia nduthi yaku nĩcio icio. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ. Nginya. Bid now. Biashara yaku nĩ ĩrabatara mĩguthũkĩre. Haulu mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ĩno ũramĩgũra na thogora ũrĩa ũkwenda, ũkahonokia 99% mbeca iria ũngĩatũmĩra. Nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa Paybill, ĩkĩra 77892, account ĩkĩra bike, ũrũmanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. Nduthi ĩrĩheanagwo o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid. Ndakwithia mwiroreri, njitagwo wa Kabura Joseph, na ruo rwĩmbo rwĩtagwo nguraro-inĩ, na nĩma nĩ nguraro-inĩ cia Jesu ciatũnyitithanirie na Ngai. Twarĩ andũ a gũthira, twarĩ andũ tũhũ. Nguraro-inĩ cia Jesu igĩtũma tũtuĩke andũ kũrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, no ngũhoe na gĩtĩo ũnyite thimũ yaku, ũhihinye *811
229 hash. Origi oya thimo yaku uhihinye *811 *229 hash ni ukigwatira rwimbo ruu na Ngai witũ akũrathime. Thengio muno ni ngwenda moyo wakwa wahonokeire ngoro-inĩ cia Jesu kaririraho. Nimeshinda shilingi 1200 kutoka kwa loto. Nimechagua my last born daughter Rebecca Waithera. Nimefurahia excess. Ni kweli nampenda. Hata ingawa singepata chochote, nilikuwa naona ile kazi wanafanya. Wanasaidia watu wengi sana. Na si kufa moyo. Nikasema ingawa sitapata pesa lakini bado nina baraka. Kwa sababu kuna watu nimesaidia mahali fulani waliokuwa na shida. Mimi huwa sichezi loto kweli, lakini kwa sababu ya baba yangu nitaanza na tena kwa bidii. Mimi ni mkulima. Nitaiweka kwa ukulima kwa sababu msimu wa kupanda umefika. Nitanunua fertilizer, mbegu. Nawapa moyo. Wasife moyo, iko na ni haki. Loto is real. Changamka na ucheze loto. Changamka, cheza loto. Almasi Land Solutions Limited ni maragwitira Baraka Gardens Matu. Uyu ni muguda wi barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass mita 500 kuma Kalundu Market. 50 by 100 uredi na thogora mwega muno wa ciringi 150 wariha cash. Wariha na installment ni 175. Uko buku broti yaku na 175. Balance urihe na mieri na nginya 6. Guku ni kundu kwega muno ungiaka kana urime na gukuhaniriirie na Kalundu Market. Kwina mae thitima ikoni ne njikire na bara ni ria mahinda mothe. Kuona mugunda ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Masherere Thika, Clybourne Towers, 4th floor, Suite D3, Haria Biashara Street, kurigania na Safaricom Customer Care. Thimu ni 0711 082727. Wihike wigwatire broti yaku muthi tondu itigaritio nini. Tugacokereria oro ringi thutha wa kuoya nditi tuthi na mbere na maria mari thiini wa mohoro maitu mutamburuko wa mohoro Kameme TV. Shushu wa uria wari president wa mirongo ina kana wa bururi wa Amerika Mama Sarah Obama ni ahurukirio gwake mucii mwena wa Kogelo county ya Siaya kuringana na witikio na mitaratara ya dini ya Githiramu. Mama Sarah Obama arahurukire muthenya wa ira thibitari-ini wa Jaramogi Oginga Odinga county ya Kisumu na ni aririkanitwo ta mutumia ngatha na mundu cenjetie muturire wa andu aingi na njira itiganite. Itura ni Kogelo county ya Siaya kugogo na mathikoria Mama Sarah Obama igutafanagiriyo. Arata akuhi na atongoria matiganite ni magwikinyitie kunyitirira family ino kuria mathiko maya matafanirio kuringana na mitaratara ya kuhotomia utheremia wa murimu wa COVID-19 na hindi ya mathiko maya ugitiri mamugacirithie na njira nene. Ndumiriri ya mutongoria wa bururi ithomirwo ni minister wa maundu ma nanja Rachel Omamo. Mutongoria wa bururi akiuga Mama Sarah arari mundu mwendia andu na gutura aririkanitwo ni ucamba wake. Mama Sarah was a woman of substance and an outstanding Kenyan who exhibited the true strength of an African lady. The values she stood for and her captivating smile endeared her to many. Mwaria thutha wa ungi makiririkana Mama Sarah ta mutumia ngatha uranyitagirira ciana na atumia ndigwa na oho ni aracenjetie miturire ya mundu wagia na kanya ga kumukuhiriria. How the family is important in the life of society and the community. How as matriarchs they have seen their children and grandchildren face the difficulties in life and the conquest that they have made. So I really learned quite a lot of things. There are two occasions when Mama Sarah visited me at home.
And I told her, no, next time it is only me who will be coming to visit you. Family yake yugite ni moretwo ni gitugi kia mucii wao ende mari na maundu ma kwirahira maria amahingiirie muturire-ini wake. Led a life that by the measure of our family and by the measure of many was a life well lived. If it was not for that, which she achieved by her own virtue as the materfamilia of this family and as the woman in a society who was out to achieve her will, all these masses would not have been here today. Aikari a itura riri ria Kogelo mugite itura riri niriorwo ni mundu uramanyitagirira aingi ao makiuga ni magunikite na njira nene kuhitukira Mama Sarah Obama Foundation. Kati huu tunamuita social worker. Mama alikuwa anatembea kwa kila boma kutafuta msichana aende shule. Vile niko chairman ya maendeleo ya wakati huu, kama hangekuwa Mama Sarah singefika hapo. Mama Sarah wakati nilioleka nikuwa kwa shule huko Loak. Mama alikuwa na huzuni, akakuja akanitafuta, akanirudisha kwa shule. Kwa hivyo tunaomboleza mama ya maana. Mama naweza kusema ni shujaa, na hata hakukuwa wasichana peke yao. Alichukua hata wanaume wa boys akawapeleka kwa shule. Mama Sarah athikwo hakuhi na muthuri wake Hussein Obama na arakuire na ukuru wa miaka 99. Ngiribotera Kameme TV retorako ni Wanjiru wa Foro. Arao huruko horo. Tugithina mbere kuri na mateta marekereirio ni atwarithia a marori ma muthanga aria mahuthagira barabara nene ya Thika makiuga ni makoretwo makiagagio ni maabitha borithi a Kenha na njira ya kurumio bara. Giko kiica ikuhi ni kuri amwe kana umwe wao ararathirwo ni abitha umwe wa borithi na riu arathie na mbere na kuhonia nguraro cia rithathi thibitari-ini wa Thika Nursing muthenya wa ira. Atwarithia ya marori ma mirigo barabara-ini nene ya guthie Thika kuma Nairobi marokire kururungana magitetia kwagagio ni maabitha borithi hamwe na ruhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha, ona gutuika mururungano uyu ni uharaganirio ni maabitha a borithi. Matereba ya maugite ati makoretwo makirumio haro ni borithi na giko gia ica ikuhi ni kia umwe wao uria urahonia nguraro thibitari-ini wa Thika Nursing akirikana ni arahurirwo rithathi ni abitha wa borithi muthenya wa ira. Dereba aragitwarwo thibitari athie aratuika ni kwenda x-ray na athinjwo marauga matingihota, ararehwo Thika Nursing thaici ni kwari na ninge ni atuika ne kohota guthinjwo tondu ndari na thakame. Thigari iria iratumwo na guku nicio iratuhangaica, iria iratumwo na guku cioke citunyite ni undu wa uritu, itiraruta wira uria kwagiriire tondu magirirwo marore rami no maratukora nginya rui ina rege wena pooling, koguo no muhaka urute rui muthanga uke nginya haha hakuhi na rami niguo wigirire pooling yaku niguo uke. No ngari yo mamikora tire mwe kana mere matutureire maguru, ona ithuĩ nĩ matutureire citũ magũrũ ĩgaturangwo magũrũ mothe na magathie. Maugite minyamaro ino yothe makoretwo magitungio na thengia wa gukorwo makirumirira mawatho na mitaratara iria igathikitwo guku magikumithia ciiko ici na njira nene. No tuhoe thirikari ya Uhuru na Matiangi nigetha matwire ni watho uriku uhuthikaga ngari cia Keni hana thigari igaturaga iteng'eragia ngari citu ona ikuite capacity bara. Mweri utanathira ni mahurite ngari ingi maguru makairatha maguru na mabatie moe na ngari ona mamithite angikorwo ina mahitia. Riu ni moritie thirikari na honge iria ciagiriire makiria ipua kuingirira ndeto ino na gutigirira kihoto kia ndereba ucio nikionekana na uria ukunyitwo na mahitia oerwo makinya ma kiwatho. Nyingi no twende andu aya meko transfer tondu ndona ta tumenyeranite tondu kana ni andu marenda tukorwo tugicomply matiagirire gukorwo magikate magirire makorwo magithitanga ngari iria irakiria. Ihinda-inĩ oro riu ni moritie honge iria ciagiriire kuingirira ndeto ino na guthinga mwanya uria uriho niguo ngucanio ici ikinya muthia.
Anene ya borithi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maregire kwarĩrĩria ndeto ĩno. Rĩu mwĩhoko wa atwarithia marori maya ũrĩa atĩ ciĩko ici nĩ cigũkinya mũthia. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Jubilee James Waweru nĩ ahurũkirio mũthĩ gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mang'u mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Waweru ũrĩa wahurũkire kerĩ ga kiumia kĩhĩtũku akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Karen gũkũ Nairobi nĩ agwetirwo ta mũtongoria ũrerutĩire gũtungatĩra mũingĩ na njĩra igwete ikĩro-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Igongona rĩa kũhurũkia mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Jubilee James Waweru nĩ rĩtabanirio mũthĩ rungu rwa mawatho na mĩtaratara mĩrũmu ya COVID-19 itũũra-inĩ rĩa Mang'u kaunti-inĩ ya Kiambu. Waweru ũrĩa wahurũkire kerĩ ga kiumia kĩhĩtũku akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Karen gũkũ Nairobi nĩ agwetirwo nĩ aingĩ ta mũruti wĩra wa mũingĩ ũrĩa ũrerutĩire wĩra-inĩ wake na gũtiga ithenya inene rĩa ũtongoria honge-inĩ ciothe iria anatungatĩra. Harĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju nĩ agwetire Waweru ta mũtongoria ũrarĩ na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake, gũkũ akiuga nĩwe woire ithenya rĩake rĩa kũrũgamĩrĩra kĩama gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa atũnganire na mũtino mũru wa barabara na kũmũtiga na nguraro njũru. We have lost a great Kenyan and a courageous leader who was an embodiment of excellence and integrity. Mr. Waweru was a seasoned public servant who left an indelible mark in all places he served. Hamwe na atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mathiko nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro, gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia, mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina na Paul Otuoma ũrĩa wanatungata hamwe na Waweru ministry-inĩ ya ũrĩmi thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩithia wa thamaki, makiuga ararĩ na wendi mũnene wa kũrehe ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, ũndũ ũmwe na gũtongoria harĩ ũkũria na wendia wa mananathi, macani, iria, ũndũ ũmwe na makondobia. He was very passionate about rehabilitating coffee. He was very passionate about the fruits. He was very passionate about many things. It's only when I was working with James Waweru in the Ministry of Youth and Sports that I came to really appreciate the dedication and commitment of public servants. Ilifika kiwango ambapo Rais Mwai Kibaki alituuliza ni nani anaweza kureplace hiyo kiti, maana kulikuwa na shortage mahali. Na wakati tulipeka CV ya Mheshimiwa Late PC hapa Mr. Waweru, Mzee Kibaki alikubali kumteua awe PS. Maũndũ make ma integrity, kuheana gĩtĩo, arĩ mũthuri wa bata thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ gitũ. Waweru anatungata eta mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako, ũndũ ũmwe na gũkorwo arĩ kamishna wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya wathani wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa gatatũ Mwai Kibaki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Haya, tuikirie oro ringi turi na mangĩ marĩ o thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũgetikĩre gũthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Oh yes! Kiambu migunda yendetio nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrainĩkĩrĩra. No he handũ hatigaru harendio nĩ West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kũrigania na Athi Primary na Athi Secondary. Gũkũ kwĩna bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitarĩ na police post. Greater Eastern Bypass nĩ kuo ĩragera, na ofici cia county government nĩ kuo irakwo, na thoko ya mũingĩ 50 by 100 nĩ ngiri magana matatũ, na ciĩna raid titles na no ũrĩhe na installment. Kuona
kuona buroti ne omuthenya gutari marihi macerere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya gatatu L20 kurigania na Cooperative Bank Juja Farm to the Center Arc Building first floor thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Karibu sana ndani ya Tatua Bonanza Live, na kila wakati unapocheza Tatua Tatu unapata nafasi ya kujiunga na sisi ndani ya Tatua Bonanza Live. Hapa mambo ni mawili, una spin wheel uende nyumbani na hela, ama unachagua namba na unaenda nyumbani na bidhaa kadha wa kadha ikiwemo fridge, TV, kuka, pikipiki. Sasa hivi niko na mshindi ambaye ameenda nyumbani na shilingi 100,000 ndani ya Tatua Bonanza Live. Sasa hapa nani alicheza? Nani, wewe ama wewe? Mimi ndio nilicheza. Na wewe unakujaje hapa? Ni Jumeni bwana yake. Teresa, mbona uliamua kuspin the wheel mama? Nilikuwa nimepangia mpango za job, sikuwa na job. Sasa nikaamua nianguke na hela. Umecheza Tatua Tatu kwa muda gani? Toka 2018. Na labda umewahi shinda tangu ucheze Tatua Tatu? Sijaishinda, ndio mara yangu ya kwanza. Labda hii pesa tutafanyia nini? Hii pesa tunafungulia kazi. Wewe cheza Tatua Tatu, juni rahisi kama vile 1 2 3. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811*502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Wagaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Jinland Housing Development Company rĩu nĩ makũreheire Easter offer harĩ broti mĩena ĩtiganĩte. Broti cia Gĩkũmari nĩcio Jinland Phase 2 iria irĩ kilomita o nyinyi kuma Kamakis rĩu nĩ 250,000 nacio broti cia Juja Farm marendia na gatagatĩ ka 135,000 na 250,000. Mwena wa Kĩrĩma Mbogo kilomita nini tu kuma Thika Town broti nĩ cia 50/100 na thogora ihinda rĩrĩ rĩa Easter nĩ kwambĩrĩria 135,000 o nginyagia 235,000. No marĩ na broti cia 50/100 mwena wa Limuru Mũtarakwa Rwambũri iria marendia na 450,000. Rĩu na ũrĩhe deposit ya 50,000, 100,000 kana 150,000 ũcoke ũrĩhage 8,000 o mweri kwa ihinda rĩa mĩeri 36. No ũtũhũrĩre thimũ kana ũtũcerere wabici ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 igũrũ wa Millennium Petrol Station. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Tugacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Arĩmi a macadamia makoretwo magĩteta kumana na thogora mũru ũrĩa marũgamagĩrĩrwo kana maragũrĩrwo macadamia mao, ĩndĩ arĩa maragũra marauga nĩ kumana na wagi wa thoko na nja wa bũrũri. Mbere ya mũrimũ wa COVID-19 arĩmi magũragĩrwo kana magũragĩrwo macadamia ciringi 150 harĩ kilo, no ihinda-inĩ rĩrĩ maramũkĩra ciringi 60 tu. Rĩu makĩenda thirikari kũiyũkia ũrĩmi ũyũ o ta ũrĩa makoretwo magĩka ũrĩmi-inĩ wa macani na kahũa. Ũrĩmi wa macadamia ndũkoragwo wĩkĩrwo na njĩra nene thengia ya gũkorwo nĩ mũmera ũkoretwo ũkĩhe arĩmi mbeca njega harĩ magetha mao. Ceceni-inĩ ya kwenderia macadamia mwena wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi marehete macadamia mao haha nĩguo kwendia, no ĩndĩ ti akenu kumana na thogora ũrĩa maragũrĩrwo magetha mao naguo. Na tiga nĩ kambuni ĩratũmĩrĩria mĩtĩ ya macadamia no ũkorwo tũkĩmĩota makara. Ona to makara no ũkorwo nĩ ĩkoragwo na mbaũ njega mũno
ona nginya kĩngĩ cia kũiriga. Elijah Mugo uria ni murimi wa makadamia arauga muthi wa ira ararehete ngunia 12 cia makadamia na thutha wa gucagurwo aracokire mucii na ngunia 5 iria arerirwo itikinyĩirie gĩkĩro no maya mothe maumanĩte na wagi wa thoko njega. Ũguo nĩ ndatiga mũciĩ ngonia 3 iria irenda gwetherwo njoke o mĩtĩ-inĩ nĩgetha ndue iria ndungu na iria thaka nĩgetha itukane na icio ndatiga mũciĩ na nĩgetha mbote gũcoka thoko rĩngĩ. Arĩmi a makadamia nĩ makinyĩte mũthia na tiga nĩ kũũmĩrĩrio nĩ makambuni marĩa maramagũrĩra nĩ mangĩmunyĩte mĩtĩ ya makadamia na mahande mĩmera ĩngĩ. Nyete mwisho ni undu wa makadamia nundu matiragũrwo wega na kambuni nĩ nini thĩinĩ wa Kenya na makambuni amwe nĩ kamahingĩte ni undu wa mathĩna ma kwendia makadamia na kuuma bũrũri manja. Tukinyete mwisho wa tukona no tuteme mĩtĩ ĩno nĩ undu nĩ turona ĩtiratũbeba indo ũrĩa tũngĩenda. David Kenyua nĩ mũgũri wa makadamia na arauga gũthũka gwa thogora wa makadamia gũcũngĩrĩrio nĩ wagi wa thoko na nja wa bũrũri kuuma na mũrimũ wa COVID-19 amu makadamia marĩa meriga kũgũra mwaka mũhĩtũku marĩ o thito. Nĩ ũrarĩ makadamia ciaku no mbei ĩrĩa ũrathi kwendia ti mbei njega. Nĩũrenda thirikari nĩ tũrorere mbei. Arĩmi nĩ mahoete thirikari kũiyũkia ũrĩmi wa makadamia na ũritũ o ta ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka na ũrĩmi wa macani na kahũa nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ makenera kĩo kĩao. Thirikari ĩkoragwo gũtonyerera o ta ũrĩa ĩratonyerera macani na kahũa na nĩguo mũrĩmi akoragwo gũtetheka thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. Ĩbeaga na kĩwĩra mũno tondũ ta rĩu no wathi mũgũnda kũbũra makadamia na amini guciruta mutini gucibura gucoka gucirogota na kubura guku thi bakorwo na kindu. Kwa ihinda rĩrĩ mũrĩmi wa makadamia aragũrĩrwo kilo 1 na ciringi 60 mũgarũ na mwaka mũhĩtũku kũrĩa agũragĩrwo ciringi 150 o harĩ kilo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Gĩcagũ Wainaina wa Kĩarie. Thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gwĩkĩra rami barabara-inĩ ya kuma itũũra-inĩ rĩa Kiti gũthiĩ Mawanga nginyanagia Ndũndũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru ũndũ ũrĩa ũkwarahũra wonjoria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati. Barabara ĩno ĩrĩ na ũraihu wa kilomita 14 ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 18 ũndũ ũrĩa ũrehete gĩkeno kũrĩ mũingĩ wa matũũra marĩa marĩ barabara-inĩ ĩno ta ũrĩa wa Ng'ombe wa Maina aratũtarĩria. Mĩthiĩre barabara-inĩ ĩno ya kuma Kiti Mawanga Mũrũnyũ oronginyagia Ndũndũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti ya Naikuru ĩkoretwo ĩrĩ mĩgendere ya mĩtangĩko mũingĩ ũrĩa wĩikaraga na kuonjorithĩria kũrĩa barabara ĩno ĩgerete ũgĩtarĩria moritũ marĩa mageragĩra. Ciana itũragio thibitarĩ nĩ rũkũngũ na homa nĩ mĩrimũ ya kũhihia and so on. Roti ya mũico 75,000 thaa ici nĩ mirioni na 200,000 ucio nĩ ũthii wa na mbere na nĩ ũndũ tu wa kiugo rami korwo ti kiugo rami rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkorwo twĩ naguo. Kũringana na ikari ya matũũra maya makoretwo makĩhenio mahinda kambĩini-inĩ nĩ ateti makĩhoya kura atĩ nĩ megũtetera barabara ĩno ĩkĩrwo rami. Ndĩgatuĩke nĩ siasa iria cia 2022 ningĩ ikinye o twetereire rami macoke marĩkanie nayo na makue matinga mao ũguo nĩguo matũũraga. Tũtũrĩte twereirwo miaka mĩingĩ mũno atĩ bara ĩno nĩ ĩrathondekwo tũgatũra tũgiĩkaga nginya mũndũ ona agĩthiĩ agĩtravel na ngari cia gũkũ rĩ akarĩhagio goro mũno tondũ wa ũrĩa bara ci. Rwĩmbo rũrũ nĩ rũkinyumuthia thutha wa president kũhingia kĩĩranĩro gĩake hĩndĩ ya kambĩini cia mwaka wa 2017. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrona na nĩ tũretĩkia atĩ nĩ magũtwĩkĩrĩra na nĩgetha mĩrĩ itũ ikare wega na biacara citũ cituĩke cia gũtherema. No na kũrĩ ũguo mwĩhoko wa mũingĩ ũyũ nĩ kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra ĩno marĩ na matanya ma kũgacĩra kwa mũikarĩre o ũndũ ũmwe na wonjoria mwena ũyũ. Na ĩno no tuge nĩyo landmark ĩrĩa tũngiuga tuonete barabara ya national government yakĩtwo kumia rĩrĩa Mugathe president aingĩrire kuma rĩrĩa Uhuru okĩtarĩ mairo 6 na nĩwe waugire nĩwe gwĩkĩra bara ĩno rami na rĩu nĩ matwĩna mwĩhoko tondũ nĩ tũrona ũrĩa itinga rĩreka na nĩ tũrona mũndũ ũyũ nĩ okĩte. Barabara ĩno ĩratuĩkania wadi-inĩ 4 harĩ 5 cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bahati na itanyĩtwo kũrĩkĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 18 yũkĩte. Rũkũngũ rwa oro mũthenya na mwaraho wa maĩ ũkoretwo ũrĩ gĩcango kũrĩ wonjoria barabara-inĩ ĩno
na gwikirwo kwayo rami riu gugitanywo kwambatiria riri wa matura maya. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Mawanga gicigo bunge kia Bahati kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Tugacokia ngatho wa ng'ombe wa Maina ni gututirihira mutamburuko witu wa mohoro nawe wakorwo ugitwandikira. Tugacokia ngatho Musa Bao uratwirorera Kameme TV guku ni mucii. Thengio muno makiria Ng'ang'a wa Wanjiru kuma Githumburi tauni. Thengio Ng'ang'a wa Matha uratwirorera kuma Mirera Naivasha. Twi hamwe muno na ungeithiria andu othe a Hell's Gate. Andu othe a Hell's Gate ward ni mwageithio ni Ng'ang'a wa Matha. Haya, thengio muno makiria ni inyuothe mwakorwo mugitwandikira na tuhe imwerekera. Jackson wa Mbugu urauga ndemugeithirie Jemo Eda kuma mwena wa Rwaka na family yothe ya Kaduas na ukendithiria shosho wao kuhona kwa naihenya. Koguo Jemo Eda ni mwageithio muri mwena wa Rwaka ni mundu gwitwo Jackson wa Mbugu. Tugagicemania muthenya wa rucio. Ngai kwendithiria utuko mwega wi mwende wi murathime. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Nyambura wa Musha. Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri.